Ngucanio gatagati ka ariithi aria mokaga kaunti ya Laikipia gwethera mahiu mao irio ene nyanjara na arimi a kaunti ya Laikipia ni mamwe ma maundu maria matumite kugie na uhaguku wa ugitiri mwena ucio. No riu thirikari ya kaunti ino irenda kugitira arimi kumana na ariithi a mahiu. Putting sheria at our county to ensure that these things are not only verbal but actually written. Munini wa gavana wa kaunti ya Laikipia John Mwaniki aroiga no nginyagia mitaratara irumirirwo riria ariithi maroka kaunti-ini ya Laikipia. And if you have any business you want to conduct in Laikipia, there are channels to use. If you want to marisha ya ng'ombe, if you want to access graceland, there is a procedure. Kaunti ya Laikipia akiuga ni muciĩ wa ndũrĩrĩ itiganĩte aria makoretwo magĩikarania na thayũ kwa ihinda iraya. We are peace-loving county. We have a diversity of people and we want to live that way. Na kuona Laikipia ni kumwegwa kuria kugucagiriria agendi na njira nene, ngaheha iria ikoretwo kuo ni icũngĩrĩirie kuhotoma kwa ugendi na njira nene. Tourism is on its knees because of people who are hell-bent on creating problems for this country. Thirikari ya kaunti ya Laikipia ihinyĩrĩirie no nginyagia ariithi aria mari Laikipia mũgarũ wa watho macoke kaunti-ini ciao kwaga uguo mweru makinya ma kiwatho. MCA a Laikipia ni mahitukirie riendekithia ria kunyitanira na thirikari nene gutigirira ugitiri ni wagacira kaunti-ini iyo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Jihia.